98 bombing of Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtongoretio nĩ kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na kũmenya harĩa mũtaratara wa marĩhi marĩa mahutirio nĩ bomu ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Amerika mwaka-inĩ wa 1998 ũkinyĩte. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra. Solino now to take over. Mbere ya kamĩtĩ ĩno, mawakiri arĩa marũgamĩrĩire arĩa mahutirio kwa ihinda rĩa mĩaka 25 rĩu matongoretio nĩ Phil Mussolini maheana harĩa mũtaratara ũyũ ũkinyĩte. Witness after witness told stories. And remember, this is 13 years after the event. Hard to get Kenyan victims to tell these stories. They don't want to tell these stories. They don't want to appear like victims. They don't want to act like they're asking for something that they don't deserve. But they did. My ordained ministry was born out of the fact that I have seen this level of suffering before. And I know how important a belief system is in helping people hold it together. Kũringana na mawakiri aya, bũrũri wa Amerika ũrĩ na mahĩtia kuona nĩ warĩhire raia aguo arĩa marĩ mũtino-inĩ ũyũ gũkũ magĩtiga nja raia a Kenya, ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kuona tharĩkĩro ĩno ndĩarongoreirio bũrũri wa Kenya ĩndĩ yarongoreirio bũrũri wa Amerika, no a Kenya magĩtũngio thĩna. We've solved that problem as Americans. What we didn't do was go back and solve the problems that were inflicted on the Kenyans. But we have a chance to do that now. I think that we are at a point now where the only thing that possibly explains why you've had to wait 25 years is because of an inherent bias that would allow folks to not value your injury, your suffering. Kenyan government is not quiet. Kenyan government has stood now through the Senate, and even the president of this country is aware of what we are doing, and I know he's on board. Even the opposition leaders know what we are doing. Ningĩ mawakiri aya nĩmendekithĩtie thirikari ya Kenya kũgerera mbunge ĩhĩmbĩrie ũndũ ũyũ. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo gwĩkinyia nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika na itanya rĩa kunanĩra njũng'wa na mbunge ya bũrũri ũcio nĩguo gũkindĩra wendi wao wa gũthingata kĩhoto kĩa Kenya mweri ũkĩte. America talks about human rights. And that is why I'm keeping on insisting that American government must walk the talk. We are looking at justice to Kenyans. Kenyans who got into a problem that they were not part of. Douglas Diallo nĩ ũmwe wa arĩa magurarire mũtino-inĩ ũyũ kũrĩa tharĩkĩro ĩno yamũcũngĩrĩirie kũra kwa maitho na ndaigana gũkanona rĩngĩ, rĩu akĩhoya kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio. It's a moment to behold that our government, through the Senate, have now chosen to join the bandwagon to fight for justice for the victims who thought they have lost it. We have suffered with negligence, abandonment, discrimination, and lack of compensation by the US government. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Thank you very much and God bless.